kia rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũgeithia na ngũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra Rikiuma Ngo-Ini ngakĩhoka atĩ ũkũraria mwago ona ithuĩ twĩ thayũ tũgacokeria nyene ngatho nĩ ũndũ wa mũthĩ ũngĩ mwerũ na wa mwanya mũno makĩria. Mũthĩ wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthĩ wa Thursday tarĩki 13 mweri naguo wa 10 na ndagĩkwĩrire nĩ ihinda andũ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkũngũĩra na njĩra nene mũno makĩria tondũ andũ makĩrorete gũkinya harĩa mambũra-inĩ tukĩaragia cia mambũra mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wa gũkũngũĩra maria manahanĩka hau gatene athũngũrĩ kana kĩngeno njiguaga makiuga nĩguo mũthenya wa TBT kana throw up Thursday kana gũkĩririkana maũndũ marĩa manakĩhanĩka hau thutha throwback Thursday. Nawe ndenda ũgĩtwĩre nĩkĩ kĩũririkanaga mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera namba itũ ya gĩbũgũ 719 kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE, mũtambo itũ wa Twitter nĩ @Wega TV, na ũkorwo ũgĩtwarĩria page yakwa ya Facebook nĩ Kamau wa Gĩthĩnji Wega TV na page ya Mũthoni wa Mbogo Nyarari, na ũgagĩkorwo ũgatũma ndũmĩrĩri icio tũgũkorwo tũgĩciona na tũgũkorwo tũgĩcithioma haha rĩera-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni ira gũkĩrĩ WCW nĩ aragĩthiĩte gũgĩceranga kidogo na agĩkĩhonaga kahoma na nĩ tũcoketie ngatho nĩ gũgĩcokereria. Good morning. Good morning, how are you? Fine. Ũrĩa kwega? Niĩ nĩ ndĩrathiĩte icera kidogo, no ti icera rĩa kwĩyendera, nĩ sauti ya ngayorire. Pole sana. Ndakĩgĩa kahoma. Mũthuri augaga atĩrĩrĩ atĩ homa rĩ ĩkoragwo ya maniũrũ tu. Koga hoba. Hoba. Ĩcokaga ĩgathiĩ na nona rĩu ĩ chonjo. Niĩ ndirĩ na kaũndũ. No kagũraga rĩrĩ he tũtawa twendagio nĩ andũ mendagia ndi ndamenya twĩtagwo ndikanĩko twendagio matatũ-inĩ. Tropical. Ngwĩci ndiuga nĩ tropical ndi ndamenya ũrĩa maugaga na ihenya mũno. Nĩkuga tu maugaga. Ndiuga ndũhonagia homa. Ndĩnako ndĩrereirwo na ndĩragĩkagũra na ndĩrakĩnyua ma concussion meho nĩ mathimu nĩ ũrikanaga ũrĩa andũ mekaga hĩndĩ ya COVID. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩ ndĩrekire ngĩkunĩkanĩria mĩrĩngĩti ngokĩra ngakĩrora andũ ũrĩa ũrahũrĩra thimũ na ũkĩnjũria hana atĩa no hwainĩ nĩ ũrakĩhũrĩire na ndĩragĩkorwo ndĩ mwega na ndakĩroka ndio wega kabisa. Ngai nĩ amenyereire na gũkĩroka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtiuga nĩ kawaida, nĩ Ngai akoragwo atũringaringĩte agatũhe mĩhũmũ yake ya muoyo na tũgagĩkorwo tũgĩkĩona mũthenya wa ũmũthĩ onawe aratwĩrorera nĩ kĩama Ngai akũringĩire. Nĩguo twĩkaga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ tũmũhetwo maũndũ mũndũ onaga tũtarĩ twa bata hihi ta kũmeria mata. Rĩrĩa ũngĩrora rĩu kamũmero gaka rĩ ũrĩa mũrĩu kũmeria nginya mata rĩ nĩguo rĩu iguaga mũndũ akiuga na Ngai nĩ atwendete yani wenda kũnjĩra meragia mata itekũigua ruo no rĩrĩa ũtaiguĩte ruo rũu rĩ ndũngĩmenya bata wa kĩrĩa wa kĩndũ kĩu wĩnakĩo. Atĩ mũndũ amenyaga bata wa kĩndũ rĩrĩa gĩtarĩ ho kana rĩrĩa gĩathiĩ kana bata wa mũndũ rĩrĩa atarĩ ho. Koguo kĩndũ gĩa bata reke tũkoragwo twĩ appreciating na tole tukorete tukiuga ko he kindu kiega muno makĩria na mahoya ma ngatho no ngire tuwire Ngai nĩ wega tu nĩ kũnjũkĩria ndĩ na thayũ na ona ngire ngithie wĩra na ngĩcoka. That's an enough prayer togia twihoya mahoya maitha rĩgima nĩ no ihoya tu rĩu rĩmwe tũrĩ nini rĩa gũcokia ngatho ona kono ũkiuga the grace no ihoya rĩgĩkorwo rĩa mwanya mũno makĩria. Nĩguo nĩ njũĩ na kiugo ndĩna kiugo kĩa ũmũthĩ na good morning no rĩngĩ niĩ marĩtwa makwa nĩ Mũthoni wa Mbogo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ na Kamau wa Gĩthĩnji aranĩria hamwe na ithuĩ nĩguo mita TBT thikũ iria tũkĩririkanagia maũndũ ma na hau kabere macio tũgũkorwo tũgĩtarĩria ikereka rĩu rĩngĩ no kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kĩrauma thĩinĩ wa Isaia 61 kamuhari ga kanana kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Mwathani aroiga atĩrĩ niĩ Mwathani nyendete waragania. Aca ngwenda gũthoma rĩrĩ ka mũgwanja 61 mũgwanja nĩ ũndũ wa ũrĩa mwaconorithirio mũkarĩhwo maita merĩ handũ ha kwagĩrwo gĩtĩo nĩ gũkenera mũgakenera ũgai wanyu ningĩ nĩ mũgatũra bũrũri wanyu ũtonga wanyu wongerereke kerĩ na mũtũre mũkenaga. Eni ici nĩ ciĩranĩro cia Ngai atĩ nĩ ũndũ ũrĩa mwaconorithirio na mũkarĩhwo maita merĩ. Iyo nĩ wathiĩ thĩinĩ wa ĩno nĩ Old Testament wathiĩ New Testament rĩ arĩ kiugo ũkoraga kuuga kwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa maconokagĩra Mwathani me gũkũ thĩ onake makinya kũrĩa igũrũ nĩ akamaconokera ndakamatetera no mũndũ ũcio wĩhokaga Mwathani hĩndĩ ĩno gũkũ thĩ akinya kũrĩa igũrũ rĩ nake Ngai nĩ akamũrutĩra wĩira aroho nĩ akamũrutĩra wĩira na nĩ ũkoragwo na atĩrĩrĩ roho-inĩ
tondu ni nyonaga ugituma kuhunjia guku gwakwa guko gwe kuhuthu ngarigwo kai riria njigite thimu kiugo kiria ndirabanga guthoma kai wamenyire pin yakwa ugo gacuthiriria ndimenyete pin tondu ni ukoragwo na kiugo kirahana ta kiu na ngakena tondu ni undu mwega ucio kwiragwo atiriri reke nie nyihe muno Ngai anenehe nima niguo ni kuriho maita meri kiria mundu arona agite ucio wi hau retha wira riria wira uyu gatua kuoneka ugakorwo ri maita meri ni kuria ndu ringi marutaga mawira ukona marutaga mawira ma kwirutira ngimatirihagwo akio ni kuriho na hindi ni uraruta wira ukona ni ugiginyanire muno no Ngai nake arauga atiriri ni mukarihwo maita meri na ni mugakenerera ugai wanyu ningi ni ngamuturia bururi wanyu ito kuri andu matwaraga kondo nitamanyititwo migwate eta muri ngombo na hindi yo muri bururi ni wanyu kurika ciana cia Israeli nicio icire wirererwo irathimo ici no tonga wanyu wongerereke keri na muture mukenaga Ngai ni akuimetio tonga ni twendete indo ona ithu tukiria tongu ona njigua ati mundu ati tondu ni wanjire gutwara gakari ati riu tondu Ngai na gathimu keru ati Ngai na gathuti keru muthoni na ka dress gathaka na keru ukaigua riu mundu anjia kuga ukaraingirire kuria kwa Rachel ni wakurika na muthurire turamurika ha ihinda ringi Freemason gwatuika no aingira ku ona Ngai witu ni ari indo ona Ngai tu no akurathime na akwambararie na tikuga atiriri ati tondu ni rahinyiririka tha ici rucio ndungiagi gutingiagirira nikio rakiuga akiuga atiriri inyu murahinyiririka ni undu wakwa ri hena utonga muingi ndimuigeire ni kumenya kwina andu makao mena utonga no utonga uyu ri magereire njira cia Google ni uraigwa makihura turithathi na haha uyu mundu ni areithio bebe no he mundu wihinyanagiriria akirutaniria ona akirutaga wira to uga ungi ni kwirutira ungi kiria araheo na ringi gitiramuigana no ni arerutira akamenya atiriri ndirahuthira njira ici na ni njira iria ciagirire muthia wohoro ri Ngai uka kwambatirite ni njira gukwira atiriri muthoni ati aikono ihokerwo na kiu kinini ri ona rio ringere negero kiu kinene ri ni ukuheoka nakio na Ngai rire ukuheoka na kiu kinene ri bas etiguo tongo ucio ri maundu makao makiagirire twiragwo kanitha-ini ni aguthimaga na kanyamu kanini oneka no ucenjie kana uriganirwo andu no marangage ciongo no angiona ndunagaruruka niho thiarekereirie ici niguo wona riria uragererio maundu-ini ri ukamenya ni kuharirio uraharirio ni ta gibatithio no agikurathima kama ugothondekwo wega kinya maguru ni kuri andu makao mahanga uguo by the way ni kuri andu makao manyihitio ni riri ni thina kuri andu makao manyihitio riri no wagi riu ukona mundu ati ni kiria riria akukona aheo kanyamu uguo ri ai ukariga atiri mundu uyu no uria turoe agacenjia mundu urahete ringi ta mutumia wake gitio mundu urahete family yake gitio ukona riu mundu ni acenjia ni atuika mundu wa top 10 ni atuika mundu no mundu ucio ugakora ni acenjia tondu ti kiria ti ati ari mututu ndwari mutugo wake ni thina wa munyihitio uguo ni kuri andu makao mahana exactly Ngai arotuteithia tondu ni guti kindu thuire kama utamwitio na muyambararia ndio niki mundu arete anyway tondu ndionaga kiri kindu kiega nyona gukiga handu ha kuona mwitio ucio tondu Ngai ni athuire mwitio muno kwanja ametagwo andu etei kirikaniro niguo kimetaga kaba kunyihia uguo wauga Ngai nake akwambararie iyo erugoci rwake na yambararia ri no kuringa ni agukomoragia tondu ndendete kugayana ugoci na mundu tendaga yes niguo ni twakihunjio kuhunjia riu no kihoithirie njoe muhothi tugikiinuke tondu muhothire kio wewe ni teri wewe tigo kwehokera muhothi ni hega muno makeria kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi ukiri muthenya wa TBT na no thina mbere gwitwariria ugitwire wi mwena uriku na ni kaundu kari rukura gikorwo ikiririkana muthenya wa umuthi ukiri wa TBT no riu mbere da twambe tumurike maria makireire thutha ucio tugukorwo tukiri na ngatheti nda mwerekeri wakwa akinjira ni nginyu tugukorwo tukiri na ngatheti ya The Daily Nation tugukorwo tukimurika tumenye niki kirathie na mbere bururi-ini no reke twambe tumurike mamwe ma maria makireire munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua riu ni aruguritie kamiti ya guthurima mutaratara mwero wa githomo niguo CBC ari mwena wa Nairobi ni maundu maria aikuriwa gika hwaini waira kamiti no iri ratongorio ni Raphael Munavo kana Professor Raphael Munavo yokorwo igithurima maundu maria mafatie gukorwo magithondekwo niguo gutigirira mutaratara uyu na wakinyanira na njira iria yagiriire mwandiki witu wa mohoro Nyoike wa Mwangi na horo uyu gitamburuko munini wa president Rigathi Gachagua muthi ni aruguririe kamiti iria rikitie kumbo niguo guthurima mutaratara mweru wa githomo wa CBC kaunti-ini ya Nairobi. The CBC is not
being repealed. What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children. That is a position. Riboti ino nĩ nyitirwo mbaru nĩ minister ũrĩa ũrehera wa gĩthomo Professor George Magoha akĩambĩrĩria na gũtũgĩria thirikari ya President William Ruto nĩ ũndũ wa kwaga gũteanĩria mũtaratara ũyũ wa CBC. And first to start by thanking His Excellency the President William Samoei Arap Ruto for having assured us severally that CBC is going nowhere and that we shall be working around to ensure that it survives. And I think this was brought about by the fact that we are all aware. And now we have 10 million children who have engaged in this manner. I also want to thank His Excellency the President for having pronounced himself that it is better to focus on the child. And my first charge to the members of the committee is that for whatever decisions that you are going to make, the constant shall be the child. Munini wa President ongereire atĩ thirikari ĩna mbango wa gũtabania mũcemanio na commission ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Nancy Macharia, makiuga muoroto wa thirikari nĩ kwandĩka arimũ 118 gwa kahinda ka mĩaka 2 ĩroka. Akiuga nĩ megũtigĩrĩra kĩhoto kĩa arimũ nĩ kĩarũmĩrĩrwo mũno makĩria arimũ arĩa makinyĩtie kahinda ga gũthiĩ retire. Our plan, our manifesto, our educational charter, there are several things that we promise the teachers. The issue of delocalization that has destroyed families. The Ruto administration is for a strong family unit to keep families together, especially more so of those teachers and those Kenyans who are headed to retirement. Kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthũrima maũndũ marĩa mangĩtũma CBC yage kũgacĩra na ihoni iria cingĩtũma mũtaratara ũyũ wambatĩre na gĩkĩro kĩnene makĩria. Nake George Magoha gwa kahinda ka mĩaka 3.5 rĩu eta minister wa gĩthomo ena matĩ gĩthomo kĩa university gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩambatĩra kuona harĩ university 3 nginya 4 gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna honge ngũrani mataũni-inĩ ũndũ ũrĩa aigĩte nĩ ũbatiĩ kũmũrĩkwo nĩguo kuongerera mathukuru ma college gũkũ bũrũri-inĩ. Are we having 3-4 universities in a township? And then you make it worse by creating other branches in other townships. And everybody is quiet because it is not politically correct. I think His Excellency President William Samoei Ruto has given you the opportunity as the technocrats to pronounce yourself on this matter. I want to see whether you are bold enough, because the universities are dying because they are underfunded and they are thoroughly fragmented. Ndoyo okite orere minister oyo erigite kwaria muthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ mwena wa Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga kĩgeranio kĩnene gĩa gĩbũrũri gĩtanyĩtwo gũkanambĩrĩria tarĩki 28 mweri tũrorete akĩũria arutwo mathiĩ na mbere kwĩharĩria makĩria. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũrĩa wekinyĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Nati Collins Oyunu, Magoha nĩ erĩire bũrũri atĩ gwĩkinyĩria tarĩki 23 mweri wa Januari mwaka tũkĩte arutwo nĩ makamũkĩra maumĩrĩra ma igeranio ciao. Exams will start on 28th of November and all the results will have been released by 23rd of January so that we can start a new year normally. Rungu rwa minister wa gĩthomo George Magoha irathi makĩria wa 10,000 na ciĩrĩkĩtie gwakwo nĩguo gwĩtĩkĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Wega TV njĩtagwo Ngo-Ini wa Mwangi. Nĩ ngatho tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ honge imwe cia thirikari nĩ cirĩgĩrĩirwo kũnyihanyihirio kĩgĩna kĩrĩa cirerwo ciakorirwo cigĩthukĩrwo budget-inĩ ya bũrũri ya mwaka wa 2022-2023 iria yakorirwo ĩgĩthomwo nĩ ũrĩa wakĩrĩkana ũrĩa ũrakĩrĩ minister
wa hau kabere wa kigina ukuria tani na ukite thutha ndagitari President William Ruto gukorwo akiria ministry ya kigina ikorwo kirengarenga kigina kia muigana wa ciringi bilioni 300 kia maundu maria mangieterera kuona bururi uri na maundu ma bata maria ubatie gukorwo ukirumbuya nake Njoki wa Kahuthu niyo haririirie riboti ino. Bajeti ya bururi yathomirwo ni Minister wa kigina Ukuria Tani tariki 7 mweri wa kana mwaka wa 2022 bunge-ini ya bururi ya kigina kia muigana tirilioni 3.3. Thutha ucio President Dagitari William Ruto ni orire ministry ya kigina kurengarenga kigina kia muigana wa bilioni 300 kuri honge imwe cia thirikari iria augite kigina kiria ciathukiirwo mabata macio no meterere itemi-ini ria kurike mibango ya thirikari iria itarikite. To this end, I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Imwe cia honge ici ni wabici ya President, ya Ministry ya Ugitiri wa Thiini, ruhonge rwa Judiciary, hamwe na Ministry ya maundu ma mabũrũri ma nanja. Kuringana na ruhonge ruria ruthurimaga muhuthirire wa kigina gia bũrũri ni ruo Control of Budget, nionanĩtie ati kigina kia muigana bilioni 4.1 kiahuthikire hari thabari cia guku bũrũri-ini na hari honge ciothe cia thirikari. Ona kuri oguo kuonanĩtie ati gicunjĩ kia 30.2 harĩ igana yahuthirirwo ni bunge ya bũrũri ĩrĩa commission ya bunge hamwe na ĩrĩa ĩtabanagia mĩhang'o ya bunge ya bũrũri hamwe na ya Senate kuri gicunjĩ kia mahũthĩro ma thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ciakinyire gicunjĩ kia 41 harĩ igana. Oho, ripoti ino ya Control of Budget yonanĩtie ati yahuthirire gicunjĩ kia 81.3 ya mahũthĩro mothe kuri wabici ya President yahuthirire muigana wa ciringi milioni 874. Ministry ya Ugitiri wa Thiini ikihuthira bilioni 1.4 na ruo ruhonge rwa ucirithania rukihuthira milioni 946. Rwa mutari wa mathabu guku bũrũri-inĩ rukihuthira milioni 798 na ruo kamiti ya ithurano na mihaka guku bũrũri-inĩ IEBC rukihuthira bilioni 1.4 kuona ni ruraharagiriria ithurano cia mwaka uyu. Kigina kia mahũthĩro kia mibango ĩrĩa yathukiirwo ni thirikari mwaka wa 2021 2022 ni cia thabarĩ cia mathomo ma ũrugi, cia gũthomithio, cia kandarathi ya andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ngũrani hamwe na cia motungata ma ũtheru. Na kuona kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩ ithabu-inĩ rĩrĩ angĩkorwo mũbango wa thirikari wa gwetha kigina gĩkĩ kia bilioni 300 ni ũkahutia icunjĩ ici ithatũ, kĩũria kĩnene nĩ atĩ IEBC ĩkarigĩrĩria atĩa kuona muikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩerega kuga mathukeirwo kĩnda kinini bajeti-inĩ. I think it's important to note that this budget covers 2 financial years, and it also includes the recurrent expenditure by the Commission, and so the total election budget is 35 billion, out of what we expected of 40.9 billion. So there's still a deficit of about 4.5 billion. Oho, kũngĩtuĩka rũhonge rũrĩa rwandĩkaga arutani gũkũ bũrũri-inĩ rwa TSC ona ruo rwĩ ithabu-inĩ rĩrĩ, onao waru atĩa kuona nĩ marabatara kĩgĩna makĩria ma mathomo itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathomo ma CBC. Ngiribotera metha-inĩ ya wonjoria ya Wega TV, njĩtagwo Njoki wa Kahuthu. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwandĩki witũ Njoki wa Kahuthu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na gũtuĩka kũragĩtuĩka nĩ megũkorwo magĩkĩenjwo. Kĩũria kĩnene nĩ hihi mbeca ciakĩenjwo mĩtabarĩre ya mawĩra ĩgũkorwo ĩkĩhana atĩa ta kũrĩa kwa IEBC arĩa makoragwo makiuga mahinda kwa mahinda gũtirĩ mbeca cia kũigana ciakĩheherio rĩ maũndũ megũkorwo mahana tũririkane kadrama karĩa tũrarĩ nako hĩndĩ ya gĩthurano kĩarĩka. Ngwĩciria nĩ kĩũria kĩega mũno makĩria na nĩ tũkwenda tũcokerio. Nĩ hega mũno makĩria no tũgũtirĩra mohoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ngathĩti ya Taifa Leo na ngathĩti ya The Daily Nation tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wacio no thutha wa gũikĩrio hanini tũrore ndũmĩrĩri cigana ũna twacokereria rĩ tũgũcokeria na kũmuramura marĩa me ngathĩti. Aya hatikĩrĩ ũndũ ta nganja andũ nĩ marahukirio wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩrĩ Thursday
na thiko nĩ irahanyũka. Wiki nĩ yateng'era. Ũmũthĩ nĩ Thursday. Nĩ Thursday. Rũciũ twinĩkĩrĩrie kiumia. Nĩ mathiko nĩ irathiĩ ihenya. Nĩguo. Helen Nyakianda Njuguna akauga kuma kũrĩa mwena wa Gĩthima Mũnyo, well represented. Kũrĩ mũndũ ũratwĩrora kuma Nairutia ũyũ aretwo Mũraya Mũhunjia. Tukauga nĩ ngatho mũno makĩria Maina Francis Karish. Onake arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga kĩa Njege West, Asanti. Outer Ring Road na kuoguo kũcio nĩ Maina. Samuel Maina Mataiga akauga arĩ mĩtambo-inĩ mũno Asanti Ketu wa Gatanga. Ndona ndũmĩrĩri ya Cucu wa Twana akiuga arahũrĩrwo Elijah Kemani wa Kandara na nĩ ngatho mũno makĩria Grace Kanai Kaido. Onake arĩ mĩtambo-inĩ. Kwĩ marĩtwa maingĩ mũno makĩria kwenjagwo Facebook. Yes. Kwĩna Mbĩ wa Masaa, cio nĩ shabiki witũ Asanti. Grace nĩ ndona yakwo rĩngĩ. Truthi Manwa na Nyuki onake mĩtambo-inĩ na Lilian wa Murera onake arĩ mĩtambo-inĩ. Kuoga nĩ ngatho mũno makĩria nĩ nguonete Jane wa Home onake mĩtambo-inĩ. Na ngona Dorcas Mash ũyũ nĩ mũrata witũ mũno. Asanti sana. Na ndĩrona rĩrĩ Joseph wa Gatũndũ Crush wa Gatũndũ mĩtambo-inĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Na mũndũ wetagwo Willy Pinches Shiro akore Elbago na njĩra tuhe mũno makĩria na Geithia Mso na mũthuri wetagwo Penjoa Mendes gũkonda kũra kwĩ marĩtwa maritũ mũno makĩria na mũndũ agĩigua guo kana igue Penjoa nĩ orĩte rĩ ndangĩmenya nĩ mwana wake kana brother yake. Andera gũithie nĩ nyarari yetagwo Susan Kamau ndananjĩre mwena ũrĩkũ na ngero ngĩgũithie na mũthuri ũgwĩtwo Walter Ndung'u akoragwo wĩ bundi wa nguo kũrĩa Rwaka na umaga kũrĩa Gaciĩ. Na nĩ mũthuri wĩna mĩaka makĩria ma 40. No kuma Rwaka gũthiĩ Gaciĩ ti haraihu. Nĩ haraihu ũthiĩte magũrũ. Athiaga magũrũ. Rĩmwe nĩ athiaga magũrũ wakomakania na mĩaka makĩria ma 40. Gwĩciria nĩtũrĩ mũkũngũĩra. Rĩmenya rĩu andũ aya makinyia mĩaka 70 rĩ rĩu macokaga rĩu gũkororwo nĩ ciana makahurũkaga handũ rĩu nĩ andũ akũrorwo. No mũthuri ũyũ nĩ aregire gũkũra. Ona ũngĩmwĩta mũthee rĩ no mũhĩtania no akũinĩra karĩmbo rĩndũ karĩmbo karĩa kainagwo ndũkanjĩte mũthee. Ndakũinĩra karĩmbo kau. Nĩ mũthuri wĩrutagĩra mũno na arathimwo. Harĩ ũmwe ningĩ ũrokĩte mwena wakwa Facebook-inĩ yakwa page etagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Ĩyo nĩyo page yakwa aranjĩra no ende kũhonjwo nĩ mũtumia mĩaka 70 aicĩte irĩma ciothe cia bũrũri wa Kenya na nĩ ekaga tizi cio nake nĩ tũkũmwĩta. Nĩ hega mũno makĩria. Ithuĩ haha no kwĩyonoha na kũrĩa na gũtirĩ ũndũ twĩkaga stairs mũndũ ndangĩambata ngoroba igĩrĩ. Okorwo nĩ bata gũthiĩ kahinda nĩ wakĩona cioro iria ciakĩirwo na mĩaka ya thĩ kũinama no thĩna tũgĩbundithio nĩ ataaramu arĩa tũkĩrehaga gũkũ kinyagia mĩrĩre mĩega ta Dan Coach na Milka. Ũkona kũrĩ maũndũ tũtekaga no kũrĩ andũ marathimĩtwo na mĩaka na nĩ marameka. Gwĩciria rĩrĩ rũgano rũrũ nĩ ũkwenda rwethanwo naruo tũkũngũĩre andũ acio tondũ ũma nĩ atĩ nĩ mageragia mũno. Ona imagine rĩu kwanja mũndũ mũkũrũ rĩu kũingĩria gakĩrĩa harĩa karĩmo-inĩ ga cindano. Just imagine na atumĩire rĩu andũ raigua anatumĩra mũndũ wĩna mĩaka 60 nguo rĩu you can imagine ena mĩaka igana. Tũikĩrie tũcokeria mũndũ ũngĩheo pool athake ũnĩ nĩ gũthaka pool kama ndengĩrema tigũgetha andũ tũkambeti nĩ hatirĩ thĩna no kũigĩrĩra teri no ũkoragwo wakiri wakwa andũ ũkĩoya STY nĩ mũbuata niĩ mwena ũcio wa STY haya ciorĩra cianyua maĩ ndũkara tũrĩrĩre tũikĩrie tũcokerie na kumũra ngathĩti na ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya Taifa Leo. Gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Roadshow ti roadshow ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama. Ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega na to ũguo tu ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra
0722 264 851 kana 0721 133 662. Kemuma Prosec Engineering mareha gutigirira ugitiri wa gwaku mucii ona kana biacara ne mugacirithie kuigana no uondore ikaraga na wagagu wa kunyamario makiria ni ekinae aya madiraga na electric fencing items ta razor wires silver and green galvanized post goranita W post strainer na support post energizer machines 630 640 680 undergates W and strainers insulators ohono makoragwo na CCTV surveillance products access control products fire and alarm products mithemba yothe ya electrical products mithemba yothe ya cable ire na mwaki na itari TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ macerere ũmũthĩ Kasarani showroom nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani police station kũrigania na Family Bank no makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House second floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road nayo Kema Shop ĩrĩ guest house barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896 nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosec. We mũini makĩria ũreyũkĩrĩria no koretwo ũgĩetha njĩra cia gũkũria brand yaku ndũgatangĩke rĩngĩ amu Wega TV nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku o nginya gĩkinye gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra ya gũthakĩra nyĩmbo ciaku gũkũhe kanya ga kũheana rũgano rwaku na makĩria kwendia skiza tunes ciaku ĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe yawe gwĩthondekera mbeca nĩguo kũgunĩka na kanya gaka twandĩkĩre ndũmĩrĩri ya WhatsApp yambĩrĩirie na kiugo #JengaMsanii kũrĩ namba 0719 767 767 nawe brand yaku ĩtambũrĩkane guothe. Wega TV tunajenga wasanii. Mwĩroreri wa Wega TV we wa bata na wa mwanya kũrĩ ithuĩ ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Dear parent, I know you are looking for a school where your child can learn, guaranteed of a job, a school that offers flexible fees payment plans, school of serious practical training. Welcome to Kasarani Catering College. Come and join the overcomers, super hoteliers and hospitality gurus. Come and train food management, food production, hotel management, pastry, housekeeping, front office, bakery, and computer. Intake is on. Call us today for information and admission. 0721 429 839. You can also send us an email through info@kasarani-college.co.ke. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya Rikiuma Ngo-Ini ithaa ritũ rĩa mbere na rĩo ikerekane rĩa kerĩ tũmũrĩke marĩa marĩ ngathĩti-inĩ tũguo tũkũhutĩirie twĩna ngathĩti ya Taifa Leo na ngathĩti ya The Daily Nation. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya Gĩthweri ya Taifa Leo
na tumurike maria makiri thiini wayo tucoke turike thiini wa gatheti ya The Daily Nation. Gatheti ya Taifa Leo ri ngona ni kugemegemetio na mbica nyingi muno makiria no wathoma rugano ruo rwene ri ti rugano rwa gukigema na ti rugano andu mangikorwo magikungwira na njira yothe. Ngona haha ni muthuri witagwo DPP Nurdin Haji ri ni akihuritwo mbica kana mbica yake igakorwo ikihutithanitio na atongoria me haha mundu gwitwa Aisha Jumwe haha, Mithikari Nturi, KP Mugai na muthuri uretwo Kenneth Tarus na muthuri witagwo Ben Chumo uyu akirutaga wira kuria gwa Kenya Power KPLC na mundu witagwo Beatrice Meso na jamba witagwo Abubakar Swale na muthuri witagwo Moses Kaisen Nolkulal anatuika governor kuria mwena wa Kajiado. Atongoria yari kuratuika atiriri riu urona gwandikitwo na githuri ufisadi acoka hagandikwo ati Haji aosha washukiwa niki andu othe marari na mahutia maracukagirwo twambiriirie na Aisha Jumwa uria wikaine muno ri ni ekuwirwo mundu gwitwa Aisha Jumwa ri ni ekuyagirwo maundu maingi muno makiria no Aisha ikuhi ri ni rigite gwikirwo ati ni ahuthirie kigina gia ciringi mirioni 19 we hamwe na andu angi na njira itagiriire no riu tamaka ni areheririo cira uyu. Mithikari Nturi ni ukuririkana ni twirigite kumurika riboti yake kuri na mundu gwatuikaga ati ni anyitite migwate kana akamunyita kia hinya mundu ucio ni acokire akieheria thiini wa kesi ino na mundu gwitwa DPP ri Nurdin Haji ri ndacokire guthingata cira uyu ona makiria koguo nitakuoneka tata utiganiirie akiutigana naguo. Warona mundu ugwitwo Moses Kaisane Lenol Kulal na kera gitwaritwo igoti-ini ni undu wa mahitia matiganite na riu onake ri kuratuika onake riu ni ekuhererio ni mundu mutheru. Njamba ino witagwo Ben Chumo ri na gwikigina yaire kuria gwa imagine riu kuratuika atiriri onake kuroneka tari ehereirio mahitia ma mothe koguo uhoro ucio wothe ri ni wikirirwo hau karatathi-ini ga keri na no tukucihutia thiini wa karatathi ka gatheti ya The Daily Nation. Tuthie riri karatathi kau ka Taifa Leo ri karatathi ga gatatu ri karauga atiriri wandani wa Ruto washikilia matumaini tele. Gaka ni karugano tuko tukirora guciri noko karathie na mbere uko kimurikwo no na ukiri uguo ri kuri riu na kindu gigutu no igwa riu kuri ni mehererio mahitia riu kamiti ya bunge ndakuritwo itagwo HBC ri ni House of Business Committee ni rarikirie uthurwo na arikia uthurwo ningi ni kuri na kamiti ya andu 15 na nitugukorwo ngithomera murori wa Wega TV tumenye ni ame ukorwo thiini wa kamiti ino na kau ni karugano rikare tuko tukirora na wakiri karani muthenya wa muthi tukimenye kana andu ari mekuhituka karurigi gaka ni mekuruga karurigi gaka umenye kwina aria mena mahitia ta Aisha Jumwa ni umwe muthuri ucio wetagwo Mithikari Nturi onake ni umwe wa andu acio aria mathuritwo gukorwo makirugamira kindu gigwitwo atia ministry itiganite koguo ri nitukorwo tukimamurika tumenye hihi maundu megukwo mahana atia. Kaundu kau kangi ndona gekiriu gatheti ri ni kaundu gakimani na Taifa. Tuthie uguo nginya gatuni-ini tondu maundu maya mangi mothe ri nguona te me gatheti-ini ya Daily Nation. Wathie gatuni-ini muthoni urona kahana atia ga gatuni ka muthenya wa umuthi ni kangenia kandikitwo atiriri hari na githuri ati kama mnaviona siasa zangu agacoka gatambio mbica-ini ingi mbica-ini ingi akoneka akiuga atiriri zinaongozwa na sera nona akiuga zinaongozwa na sera ri hena gioko maguru make mothe ri maroneka ta marikite kamuhuko-ini ka mbeca turahenio ati siasa cia tongoria yari ati ni cia kindu to sera kana ati kana cina agenda no athikiririe muno ri thutha ucio urakora ati ni kindu gigwitwo mbeca nicio irakorwo igitongoria just imagine ayo ni atongoria twina ya ngi macira ta macio akorwo kiuga ngirite to na ngire na gatheti ya Nation niguo no tugukorwo tukimemurika na mutu ucio wi hau ri ungiurora wega no umenye no rariririo tuthie karatathi ka muthia ri ici ni mbitika cia muthenya wa iyo nicio gatheti randikite uhoro wa mundu witagwo Rudiga ni abungire bao kugerera kiongo na njamba ino witagwo Rudiga iraingiria timu ya Real Madrid thiini wa best of 16 kuma riu iria cigitagwo makurufu cia timu 32 riu timu 16 nicio igugithie gikiro kiu kingi na Real Madrid ni maregwateire tigiti kugerera bao ya muthaki ucio wa tene wa Chelsea witagwo Antonio Rudiga cia muthenya wa umuthiri kana cia muthenya wa utuku wa gukia umuthiri tugucutia thiini wa gatheti ya The Daily Nation. Tuingire thiini wa gatheti ya Daily Nation iria ndirona unyitite wi karatathi-ini ka mbere niguo no akorwo agweta uhoro wigie ite icio special
thĩinĩ wa mbunge na ũndũ ũcio nĩ ũhutĩtio karatathi-inĩ gaka na no marĩa mekĩrirwo itu na wari ngathĩti-inĩ ĩno mũno no ta macio marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria amwe marakĩona nĩ mahĩtũkirio nĩ mũingĩ angĩ nĩ gũkorwo makĩheo iturwa citiganĩte nĩ president wa bũrũri ona magĩetagĩrĩra gũthũrimwo nĩ wakorwo magweta mũndũ ta Aisha Jumwa na Kalenturi aya othe manakorwo na macira ngathĩti kandĩka ng'ano ciao magĩerekia magakaba story ciao ciĩgiĩ ungumania wa mbeca na nĩkĩmanjĩka kĩa mbeca no ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ DPP Nordin Haji nĩ arakorirwo akĩgũithia macira marĩa mang'ethanĩire na atongoria aya kĩũria kĩnene kĩrĩ hihi rĩ wabici ya DPP nĩ independent nĩ kũrĩ mũndũ ũramũthoga nĩ kũrĩ mũndũ ũramwĩra ĩka ũno nĩ matua aretwĩrĩire arĩ we wiki hamwe na rũhonge rũrũ rwake kana nĩ gũthecwo arathecwo mĩcara ya gũkorwo agĩka maũndũ ta maya tondũ ungumania wa mbeca ici ti ungumania mũnini Benchumo ũcio akorwo wagweta KPLC aungumanire ciringi mirioni 400 mũndũ ta Aisha Jumwa nĩ mwĩkũĩrwo wa ungumania wa ciringi ya kĩmanjĩka ciringi mirioni 19 mũndũ ta Moses Kalulu Lenol Kulal ciringi mirioni 80 Mithikali Nturi tũmwe ũhoro wĩgiĩ sexual assault na ukona macio mothe ni macira we maingĩ atongoria a mũingĩ marĩ na mawĩra mehokirwo nĩ mũingĩ wa wabici-inĩ macira macio nĩ maragũithirio kĩũria rĩu kĩnene nĩ kĩu nĩwe ũratua macira maya kana nĩ gũikĩrĩrio araikĩrĩrio nĩ tondũ ona ithuĩ tũgĩetagĩrĩrwo kĩhoto 400 million tugabũria atĩ wĩna maũndũ mamwe twathoma mohoro-inĩ maitũ rũcinĩ atĩ kũrĩa rũhonge imwe irengarengerwo kĩgĩna koguo akauga IBC no ukona kigina giki kirega training ta ciarimũ ukona maũndũ ta macio mothe ni maũndũ very important arimũ gũbundithio twĩ mũtaratara-inĩ wa CBC nĩ kĩndũ marabatara no tukauga mbeca ici tondũ wa harĩa bũrũri ũrĩrĩ nĩ citwarwo thĩinĩ wa honge ironeka ciĩna bata no ici tikuga itirĩ na bata nĩ priority no ũngĩkorwo andũ arĩa maungumanĩtie mbeca ta ici nĩ maretĩkĩrwo mathio ũguo rĩ ngona hatihega na tukarigwo Nordin Haji na no kĩũria ingĩenda kũmenya na nĩndagĩkena kũigua mwena wa kiri kana matwara atua arĩ wiki nĩgetha rĩngĩ akĩkorwo na protection rĩu tũtingĩkĩmenya tondũ no makĩrũgamire kĩng'ang'a-inĩ gũtuonia ũrĩa mbeca ici cikoretwo ikiungumanio no tuĩrio gagĩkwo na nĩkĩo marĩ na title ya ekũĩrwo na kinyagia mbeca iria maungumanĩtie magĩthiĩ atĩa 400 million you can imagine icio nĩ mbeca ingĩkĩra andũ mbeca maũndũ maingĩ mũno makĩria koguo ngona ti ũndũ mwega ona hanini ti ũndũ mwega mũthoni na ndĩrakĩona nginya ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo Law Society of Kenya LSK mũthuri wĩtagwo President Eli Kitheuri agĩkiuga kwĩna ciũria mekũria Office of the Director of Public Prosecution nĩyo DPP nĩ mekũria ciũria tondũ marathiĩ maka-withdraw case morio gĩtũmire makauga gũtirĩ na independence ya cira ũcio kana makauga gũtirĩ kĩũria kĩu gakorwo kĩũria tondũ rĩu ta wathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo wakiri Kipkoech Ngetich araugire nĩ ndĩreheririe kesi ĩno kuma kũrĩa kwa igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ na independence ya kũigana akorwo rĩ hingi nĩ marathinĩkanio kana gũkorwo magĩtindĩkĩrĩrio na nĩkĩo ũrakĩigua makĩyeherania na maũndũ ta maya ngwĩciria nĩ ũkũririkana macira ma mothe nĩ mamwe ma marĩa makorirwo magĩgĩtindĩkwo mbere nĩ mũndũ gwĩtwo DCI George Kinoti na nĩ arĩgĩte gũtiga wĩra na atongoria arĩa makĩikarĩire iturwa ici na mũno makĩria mwena wa UDA magakoretwo makiuga nĩ macira ma gũkĩigĩrĩrwo ngwĩciria ntũgwetere tukimenya uririkane Aisha Jumwa nehereirio cira wa mirioni 19 kũrĩ na macira mangĩ makĩria mamũgomeire ta cira nginya wa njũragano imagine rĩu kĩũria kĩnene nĩ kuga maũndũ maya mothe no kũigĩrĩrwo andũ angĩ tondũ gwakĩrĩ ona atongoria angĩ ona mathurĩtwo na Jubilee matarĩ na mehia mayarĩ maregete kũigĩrĩrwo nĩkĩ ngwĩciria kĩu nĩ kĩũria ona kĩo gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩũrio toguo auga na gĩkorwo gĩgĩcokio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Haji o toguo mũndũ gwĩtwo President wa LSK aragĩkorwo akiuga nĩ tũroria ciũria na nĩ tũkwenda tũcokerio twĩ ta mawakiri na twĩ ta bũrũri wa Kenya twĩrwo nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ niĩ nyonaga hena thĩna mũnene mũno makĩria nĩguo hĩndĩ ĩrĩa hakinya itĩ ici rĩrĩa iraheanwo nĩ gũtũgĩrio ĩtagũkwĩra nĩ thengio tondũ Kamau wa gĩthĩnji ona ũngĩkorwo warĩ wa mũici wa ngũkũ na nĩ niĩ kinya waiyĩ rĩu tiga neighbor akwa ngũkũ ciakwa kĩia cia tene nĩ waiyire ciakwa no gwatuĩka Kamau hĩndĩ ĩno ndĩreka campaign we nĩwe wandehirie aikia a kura arĩa aingĩ mũno haha rĩu ngakorwo ngĩkũhe gĩtĩ gĩkĩ ngũhe rĩngĩ ũkorwo wĩ ta cabinet secretary
ningakorwo ringi itari na uigiriki kana ningakorwo ringi ngihitiria muingi to ndakuhe hau na nindahumbira mathina maria mothe ndakuhaka mbica nikio raigwa ngatheti ino kwanza yuga wega muno awasafisha niguo ndaguthambia no na ku thiini kama uria muici wa ngukuri niguo koguo ngona ringi kuri na mathina mangikorwo hono tugieterere wakiri na ningi mwiroreri witu thiini wa ndereti yo nake niegutuhe woni wake niguo nie wakwa ni ati riria ngaigua andu taya mariana tiguguru marahorwo bico mariana ni moirwo makinya ringi ukaigua mundu ni athie ni ohwo kana wigwe ni acokia riu hau ni ngaigua njiganire actually no kaundu ko no thiete na mbere gutambio warora karatathi kau ga gatandatu tuma karatathi-ini ka mugwanja karatathi ga gatandatu ri kuratuika atiri ugithoma stanza ya keri ati the number of cases DCI filed under the previous administration continue to collapse in court ati macira mario mothe mundu gutu DCI kinoti atwarite mbere tondu wa Ben Chumo no atwarite na wa mundu gutu Aisha Jumwa ri no ya watwarite riu kuratuika macira ma mothe ri maroneka ta mathiete na mbere gukorwo magwite ona thutha wake ukorwo atwarite macira maya na riu ni ukiririkana ni kuragithwo DCI ungi kiuria kiria kinene muno makiria kirorio ri ni meherie DCI uyu na ni meherie macira maria ararehete igoti-ini arathia na mbere na muno igwe ni manjia ku pull down ni mambirie kuherio DCI umweru gukari ni akorwo kihuria ithenya riu rikari riu gutigarite andu atatu aria mendekithitio marito maria mayokorio magikihtukio ni kamiti iria ya mwenye ikorio githuthuria aria marakiandikwo thiini wa wabici cia thirikari nio PSC ri riu hena mundu gwitwo Amin Mohamed Eliud Lagat na mundu uretwo Mungayale wathoma thiini wa stanza ya mwisho ri ni ukora kuratuika ati marauga ati we were looking for a professional DCI turetha professional DCI ati matirenda DCI wa kuigira andu macira no kiuria kinene hihi kiri ona ningi kwenda ingienda kuria ta mwandiki wa mohoro hihi kwina hotekeku iturwa ta ici cia DCI cia DPP na honge ciothe cia ugaciro ni urakora ni kiuthirika uru ni ateti na ikorwo na tukiuge ni aikorwo kwina possibility ya DCI ucio rari kuori ni akorirwo kihuthirwo kiutetiri hihi aya megucagurwo ihinda riri ni gukorwo kwina independence yo kiu ni kio kiuria magucagurwo arata hari handu uga wega ndiuka ni gatheti-ini ino wauga atiriri arata aria makuhiriirie thirikari ni merigirire nguciria ni gatheti ya Taifa Leo karatathi yes wandani wa Ruto washikilia matumaini riu ni icio ciothe ta aprastato kana ni honge icio ciothe kana ni maminista tayo rakoririo kiona ona guthurimo gukuona kuo tondu no magakihituka thiini wa bunge guthurimo na kuo ni gugakona independence kana ni gutindikiririo niguo ukona uguo wakorwo wauga macira ta macio riu ringi marangetheire DCI niguo eherio undu ucio ni ta kuriganira ukariganira niguo na wanakora mathina maingi muno ona gwituika transition at least donire ri njaga nino ya maraga mathakome tondu ni ona handu ha maundu gucokana thutha ni ta marathie na mbere sure no ukona rimwe kwina mathina ta macio tondu uyu waikio haha ri aya ukone muthoni onake niguo ni tondu ni arateithiririe hari gwika campaign kana arateithiririe undu muna ni kuga ru ndathi haria gukunika andu aria tukoretwo tugika nao maundu matiganite niguo no tukirigirire tuone no nie tumi nie ngona honge ici ciothe cia gukorwo itikoragwo ire independent ona kaundu wa gweta ka mwanya muno makirire muhano ucio ahera wa mundu gwitwo Maraga na uri Kome uri niwe Chief Justice ihinda riri andu meciragia atiriri tondu athurwo ni thirikari ri na ni andikithio ni thirikari muno ri egukorwo mwana wa thirikari indo ta BBI atianga ni ikahituka na andu ni mamwetagirira muno uhoro wa githurano no aigua andu mena wagagu wa maundu ta macio no mundu gwitwo Martha Koome ri we ararugamirira na kihoto thiini wa maundu macio mothe atekwenda kumenya no wa muthurire hau koguo ona DCI ri guthurwo gatagatĩ ka Amin Mohamed Eliud Lagat Mungayale na aria me wabici-ini kana wathurwo ta muratari waingira riu hau thiini ri hingura maitho tondu no kira hindi ya majaji ma guthurwo ri niguo no akorire mucirithania uria ringi tweragirira acagurwo tiwe ikuringana na maitho mandu tondu ni ona uyu kore itumi cia heanagwo oni arugamirire macira manene oni murata muna wa thirikari nigu andu aria andu merigagire ukona tio macagurirwo but come to see the results icio ndu ucio ni mundu independent na comment nyonaga ari independent niguo riu ukona ringi riria tungieheria urata thiini wa wira ngona wira no urutike na nikio ndiuga ungikorwo DCI uyu ni agugithiki no ti akiehere ni hakiro mundu gukwara independent niguo ti ati ni wadani kwa ngatheti uria rauga wadani
wa president niguo ariu andu ni atatu matigarite na nginya ngathiti yo karatathi ga gatandatu ni kiheanite mitaratara iri kwegithia na mbere thutha wa DCI ukorwo akihera toria mundu gwitwo tieherire ri kuratuika ni gukorwo gukianirwo ni declaration ya vacancy thiini wa office iyo thutha ucio andu magikirwo ma apply ariu andu ni maki-applyite na ukiona kuringana na section 30 ya kindu gitagwo National Police Service Act ni magicoka magithura andu matiganite na thutha ucio ri ni magikorwo magigitwo interviews ni makoretwo magigitwo interviews gwiciria cirarikirire muthenya wa ira riu maritwa matatu ri aria more qualified kana gatagati ka andu aria othe maragikutumite hihi kukihoya wira andu atatu ni macoka magithurwo gatagati gacio magitoro andu aya atatu megutoro thiini wa wabici ya president makaneana kuri president na riu president witu tha ici ni mundu gwitwo William Ruto ndagitari William Ruto riu thutha wa thiku 7 ni egukorwo agikineana no ekwenda gatagati ka andu aya atatu ukorwo agikirugamirira ruhonge ruru rwa DCI president neto riu maritwa matatu na thutha wa thiku 7 ri ni egukorwo akineana umwe wa gatagati ka aya atatu niguo niguo president niwe wina itua ria mwisho niguo yari gukorwo agithurima aya atatu gukorwo ni mahetwo mundu ka history na kuria na ruga niguo kiuria kimwe ki haha karatathi-ini ka 7 the ODPP has dropped charges against top 4 politicians and ex-government officials even as the Arol and Kimwarel dams case now stands on shaky ground. Mane macira mamwe ringi twanaigwa mangetheire mutongoria wa bururi horo wigi damu waki wa damu ici cieri no kona riu kuga kuri macira mamwe maragwithio ona we werekeire hau ukorwo kigwithio no mutongoria ni uriku gacagurwo uria tagakorwo akiriukia maundu maya maria magukorwo magithikwo riu gakiona ringi ucaguri wa maritwa maya twagakorwo tukiuga nitukumurika muno tuone nikigukorwo gikigirirwo ratiri-ini na nigetha akorwo agithurimo kana gwitikirio aikare giti kiu kariwe boss wa kuria Kiambu Road niguo yes tuthiire na mbere tume rugano-ini rwa DCI na DPP reke turugamire ri karatathi ga kana tuhiuke ni undu wa githaa guku ni horo wa bunge ugikirirwo hau horo wa committee citiganite cia bunge na uria cirathie na mbere kuruwirirwo horo wa kindu gitagwo budget transport health public accounts finance and planning water and irrigation ici ni committee imwe cikorwo kuria bunge na o mubunge ni aretha handu ngikorwo akirugamira no uhoro uria wa mwanya muno makiria thiini wa bunge na bururi ri riu ni ati cabinet nominees ni mekwambiria gukorwo magithurimwo na andu ni megukorwo magithurimwo ni committee ya andu 28 na ni magikirikitie gukorwo magithurwo na ni ukiona ta kuria mubunge wa kuria Belgut Nelson Koech women rep wa kuria Nyeri mundu gwitwo Rahabu wa Shira Mukami mundu gwitwo Dido Raso wa kuria Saku mundu gwitwo George Muragara wa kuria Tharaka na andu aingi muno makirio na mundu na muthuri gwitwo David Gikaria wa kuria Naikuru andu aya othe riu ningi magocoka magituranirwo na uria urakirugamira majority na urakirugamira minority o undu umwe na anyinyi ao uria urakirugamira majority tha ici ni muthuri wetagwo na mundu guthuri wetagwo Kimani wa Icungu wa kuria Kikuyu na Keopio Ndai wa kuria Unguja na urakirugamira ane anini thiini wa bunge na no ugicoka ningi speaker yakorwo kiri chairman wa committee iyo nitugwetera riria megukoma makiambiriria wira mena nginya tariki 7 mweri tukirorete magikoma githurima atongoria othe aria magithuritwo thiini wa ituro ici cia kindu gitagwo cabinet ministries tuthie riri muthoni karatathi-ini ga keri hau karatathi-ini ga keri ri ni ruhagano rwa keha muno makiria rugano ruru rwa keha ri ni kamwana keha karetwo Travis Maina just imagine ni rugano rwa keha muno kamwana gaka ri karakuire ati kuringana na mumu aruga atiriri mwana wakwa arakuire tondu ndingirahotire kuriha ciringi 20 na 500 cia gitanda rugano rwa kana gaka ni rwahutia getagwo Travis Maina maikara kuria mwena wa Dula Village county ya Kiambu niguo na gatheti gatariria Dula Village ni ehana atia muhanire wa gicagi giki utikoragwo njira cia guthie public transport a big problem na no ugethire na nduthi na ri haria mwena wa Nairobi Garissa highway getho giko gikingira gicagi kio gatheti kauga aria maikaraga kuu gicagi giki ri muno mehokaga wira wa auditi wa wira mwena wa Delmonte tarimi na riu kana gaka ni ka mutumia umwe uratariria na ni nyina wako gakorirwo gakiguthwo etagwo Judy Muthoni wa miaka 29 kana gaka ri kaguthirwo na icembe ni ka brother kahoma akiingira mutwe theci ikiingira mutwe
na gagĩkorwo gakĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ nĩ mama weretwo Hussein Jao rĩrĩa kĩingĩ gakayũrũrũka. No ũndũ wa kũmakania gagĩtwarwo thibitarĩ rĩrĩa makorwo makiuga mamũtwarire dispensary mbere makĩrwo kũu matingĩteithĩka niho mathire Thika level 5 na kumanagia hau magĩthiĩ kinyagia Kenyatta kũu akĩaga mbeca cia gĩtanda na rauga rĩu gũkorwo arĩ mũthĩni kana mũkĩa ũndũ ũcio nĩguo ũracũngĩrĩirie mwana wake gũkorwo agĩkua. Nĩguo nĩ rũgano rwa kĩeha. Just imagine atwarĩte mwana ona Tuesday ona Monday, mwana ũcio hwaĩ-inĩ mwana ũcio aikarire ategũtwarwo theater aratanga kĩgũrũ the next day. You can imagine. Na wathikĩrĩria ningĩ mwena wa kĩrĩa na nĩ gũkana marakana ũhoro ũcio, nĩ ũhoro wa kĩeha ũcio mũno. Utamaduni no kona nĩ maũndũ mahanĩkaga mũno mũndũ angĩgatangĩkĩrwo no nĩ ũhoro wa kĩeha. Rĩu kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kĩgia rĩu kana gaka gagathecire na icembe rĩrĩa gakaigua nĩko gekire maũndũ maya ĩtona nĩ karakĩmenya tondũ nĩ mwana mũkũrũ nĩ aramenya ngona rĩu famĩlĩ ĩyo nĩ gũkorwo na thĩna na ihinda iritũ mũno gũkorwo kinya magĩgĩtarwo nĩ atarani no Ngai agĩkĩmahe thayũ nĩguo akĩhurũke thayũ gakakorwo gagĩkua. Nĩ wega mũno makĩria. Karatathi kau ga gatatũ rĩ nĩ njamba niĩ ndiramĩmenya wega tondũ nĩ waigua akuire mĩaka 33 mĩthiru. Njamba ĩretwo Franco Luanzo Makiadi. Nĩ atĩ nĩ njamba yarĩ major figure thĩinĩ wa mĩaka ya 20th century. Nĩ mũini wa kũrĩa Congolese na andũ nĩ maramũririkana mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka 33 kuma rĩrĩa ahurũkire. Andũ a gatene rĩ ngwĩciria nĩ mekũmũmenya anaina nyĩmbo itiganĩte iria kana wamũkorereire mco mena ngita hau mũthuri ũcio. Ũyũ ti wa mahinda makwa nĩ hega nĩ wa mahinda macio na gwakĩrwo akuire na mĩaka 51 ũguo angĩrĩ muoyo thaa ici angĩrĩ mĩaka 84 nĩ gũkiuga atĩ mũini wa tene na nyĩmbo icio nĩ ciahĩmbĩirio we icio ciaringana na nĩ nyĩmbo ciarĩ nyende. Ona mũndũ ũgwĩtwo mũrekeri witũ rĩ ndegũtwethera rũmwe onokorwo to rwake rĩ rwa Congolese nĩcio ciĩtagwo rumba ũmũthĩ ciĩtagwo zilizopendwa nĩcio icio. Haya ngwĩciria nĩ igua 51 years hĩndĩ ĩyo 33 years ago twarĩ ona YouTube kwarĩ okuo ndiũĩ karĩ okuo nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mwana agaciarwo nake agakũra na akagĩa kana na gakaneneha we nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Mwerekeri witũ rĩ nĩ egũtwethera rũmwe rwa zilizopendwa tũgĩikĩria nĩ ekũmenyeka rumba nĩyo njega rumba nĩyo ĩrehaga feeling kau nĩ atwethere rumba karumba kamwe tũthiĩ rĩrĩ. Karatathi ga 12 kũratuĩka andũ metagwo Labour Court rĩ nĩ mararũgamirie gĩturwa gĩkĩ ndakwĩrĩte kĩa CAS rĩ nĩ ũndũ warehirwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka wa 2017. Andũ aya nĩo magĩkorwo magĩteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo PS na CS no rĩu kũratuĩka kaũndũ gaka gabatiĩ gũkorwo gagĩthiĩ na mbere. Na rĩu mũndũ gwĩtwo William Ruto kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ ararigwo rĩu ekũrora nako tondũ ũririkane kwĩna arĩa makĩrirwo rĩrĩ aratake rĩu roho mkononi makĩenda makorwo mena handũ no igua rĩu iturĩ ici na nĩcio cikorwo ciĩ nyingĩ kũratuĩka cia gũkorwo nĩ ikũteanĩrio. Koguo kĩu nĩ kĩũria kĩnene mũno makĩria mũndũ gwĩtwo William Ruto areyũria egwĩka atĩa. Andũ ndona ũhumbũrĩtie tutanathiĩ gatuni-inĩ gakoragwo thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ property tũkĩrĩganĩrwo tondũ nĩho tũrĩ ũkũria-inĩ wa bũrũri ũgũri wa mĩgũnda na manyũmba. Ciũria irakorirwo ikĩũrio andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩrorio atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũkĩheo mbeca nyingĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca kana wĩhotanĩre kana ũrĩhwo rĩ nĩ atĩa ũngĩka na mbeca icio. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ property arĩa aingĩ maraugire atĩrĩrĩ mangĩgũra mũgũnda ona matiramakania nĩ kũ mangĩgũra kana nĩ Nairobi kana nĩ nja ya Nairobi aingĩ nĩ mũgũnda anini nĩ ngari na no mangĩgũra apartment nĩ anini na nĩ kũrĩa mangĩkĩgũra nyũmba ya family ya gũikarwo. Angĩ ma invest acio ti anini kũ invest mũno cryptocurrency no gũthiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri nĩkĩo gĩcunjĩ kĩnini mũno ũkonania rĩu meciria ma Akenya aingĩ nĩ kuma thĩinĩ wa ngomboro mũndũ egĩre gwake. Nĩ hega tũthiĩ rĩrĩ gatuni rĩ nguona andũ erĩ ngũmenya na angĩ erĩ ngũmenya mwena-inĩ. Gatuni gaka me haha igũrũ rĩ ndona tarĩ president mũnini wake maikarĩre iturwa itĩ no itĩ ici rĩ
ciraihĩtio magũrũ nigetha atiriri maundu ma me haha thiri makorwo makimehithira no na kuri uguo ri no maramakinyira wa mbere ni ta mwaki wi haha mwaki uyu wakanire ona ni urahutia president magũrũ na gene kuna deputy ahithite tuguru twake igũrũ ni gucuthiriria aracuthiriria arora hathi hena kindu kiretwo GMO hena kindu gigwitwo mutu hena thitima haha ni iria hire thina muno ni uguo kiona gacoketi na hena bombo ya maguta ni mathina maria mothe ya Kenya marathie na mbere kugerera na riu ni marahinyiriria president na munini wake no wiciritie ni marikia ri he muthuri wi hana twaipa twiri na hena muruna wake wi haria iguru riu ri maroneka hena mathina maya mothe ri ni ta kuhuha marahuha mwaki uyu marathie handu mahorahorerie aya mwaki ri ni kuhuhiria marahuhiriria mwaki uria mundu ahuha mwaki kuria gwa cucu no ithuĩ twari na kamuturiro ndikana nĩ mwari na kamuturiro ukahuha ũguo ũgaikia kĩratathi nĩgetha kĩongerere mũhurutĩre ta ũrĩa aya mareka yakora rĩ raithi kũhuha nĩguo macio nĩmo mathĩna marangethera bũrũri witũ wa Kenya aya erĩ maroretwo nĩguo twĩciria ti thikũ nyingĩ igana rĩmwe ti nginyu makorwo kuma mehĩtithio na tũgakĩrĩgĩrĩra nĩ magũkorwo magĩkĩruta wĩra nĩguo tũmahe kahinda nĩguo na nĩgetha tuone ũrĩa magĩgwĩkĩra Kenya icio thikũ nini ona mũndũ agĩthama aingĩra nyũmba rĩ angĩkona curtain nĩ ikaraga nĩguo nĩ hega mũno makĩria tũthiĩ karatathi ka mũthia karatathi kau ka mũthia rĩ kũratuĩka mũndũ gwĩtwo DP Pledges Teachers Transfer Policy Review ũrĩa arutwo makoretwo magĩthamathamio rĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aramatetera ndarenda arimũ marutagwo haha magĩtwaragwo na gũkũ arenda arimũ magacenjagio na mũtaratara nĩgetha mũndũ akĩmenya nĩ kwe gũkorwo agĩgĩthiĩ ĩto kũrutagwo atĩ ũgathamio tondũ gwakinya ihinda rĩa transfer na nĩ kaũndũ ngwĩciria arimũ megũkamũkĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria icio ingĩ nĩ cia mũthako mũthenya wa mũthĩ andũ metagwo Manchester United nĩguo mathakaga mũthenya wa Thursday mena timu ya Arsenal wanjĩria yo Arsenal Arsenal na Manchester rĩ mathakaga ũmũthĩ game ciĩtagwo Europa League no arĩa mathakaga game ya watu wakubwa marathakire mũthenya wa ira Barcelona rĩ maranyitirwo kabati ya bao 3-3 na marageririe mũno to mangĩrahũrirwo mũthenya wa ira matingĩraingĩrire haha ngũkwĩraga ha 16 best team 16 no rĩu nĩ marageririe mũno maranyitwo draw nĩ team ya Inter Milan na rĩu rĩ kiria megwika angĩkorwo matikahota game ya Bayern Munich ni magakorwo makirutwo nja moke rĩu muthakage nao Thursday Europa League kono nĩguo kuhana icio nĩ tũkũharĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ Arsenal rĩu nĩ rũciũ rĩ nĩngakwĩra kana nĩ mahota ngwĩciria nĩ makahota megũkorwo magĩthaka na timu ya kũrĩa nĩ mahota kũhota yateire ngumo Man City iranyitirwo kabati ya 0-0 no marathaka gũtwo nĩ maqualifyĩte Man City marathaka na Bodo Glimt ya kũrĩa Norway nĩo marathaka nayo ngwĩciria nĩ mekũhota hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mamahũrire rĩu neno rĩ nĩ ngucanio ya njoko group stage rĩ cithakagwo first leg na second leg nĩgetha rĩu maingĩre round of 16 no rĩu wakĩigua ũhoro ũcio nĩ ngorora kwanza ona ngĩririkania striker wa Arsenal etagwo atĩa icio nĩcio ciũria imwe rĩngĩ ũkanjĩra ũnjĩra striker nĩ ronire ũrĩa arekire rũciũ rĩu rĩu ndĩ rũciũ rĩu ndĩ Friday-inĩ koguo nĩ ngũkorwo December na gũthiĩ ndĩmĩone nĩgetha ngorwo na ũhoro ũrĩa ndĩrauga nĩguo nĩ hega mũno makĩria ndona ta wĩna ndũmĩrĩri tũthome cigana ũna tũgĩikĩria na tũikĩrie rĩ mwarekari wakwa agũkorwo agĩtwethera rwĩmbo rũmwe rwa rumba nĩruo tũgũikĩria naruo harĩ mũndũ wa thekia arauga atĩrĩrĩ nĩguo mũndũ gũteng'era nĩ tuge nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthika hinda kona nĩ mũhatĩrĩrie ndangĩteithĩrĩrio kuonio njĩra ya kĩoro nĩ mũndũ ũrastama mũndũ ũrathitathita tondũ no gũthũke nĩ a very deep statement ũngĩmĩthathaũra nĩ kuga mũndũ ũregucia ndangĩteithĩrĩria mũndũ no nginya nayo ĩkorwo wĩ handũ nĩguo gũteithĩrĩria kabisa na it's a very nice quote mũno makĩria inyuothe mũratwandĩkĩra nderwo ngũgeithie nĩ mũtungatĩri wĩho etagwo Pastor Ben na nĩ uga ngũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nĩ mũgũthoma nyingĩ ndĩ mathaa-inĩ maku koguo icio nĩ tũgũcithoma tũgĩthiaga na mbere kĩreka rĩaku oro hamwe na rĩakwa rĩngĩ no hutie cigana ũna ndona rĩrĩ ndakorwo ndona mũndũ wĩtwo Kamau Msenangu Helen Nyakianda njuga nĩ nguonete nĩ ũkũmuonete mũndũ gwĩtwo Mũrahamũhunjia mũthuri gwĩtwo Helen ũcio nĩtwamuona mũndũ gwĩtwo Ka Wanjirũ the Gathima finest arauga great experience great team great station greetings from all Karau ucio na
athondeke ga poem. Salutes nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na wa Kalau arauga nĩyo hood yake ngwĩciria hood rĩu nĩ kũrĩa ikaraga frequency arauga loud and clear atĩ na alien mpaka mwisho na netoga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ka Wanjirũ Gathima finest na wageni atĩ great team great station greetings nĩguo uga gĩthũngũ mũthĩ ndaigua nĩ araraimu wega mũno akona mistari. Haya nĩ ngatho niĩ nĩ ngũkorwo gĩcokereria thutha wa Kamau wa Gĩthĩnji ithaa-inĩ rĩa thaa 2 kinyagia thaa 3 njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ twaranĩrie kũrĩa page yakwa ya Facebook nĩ Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu ũmũthĩ tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ cioho iria andũ makona cio cia mĩtũrĩre nĩguo ũkona andũ nĩ marumirwo kenga ndũkanendie mũgũnda ndũke na by the way ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu ũngĩkorwo ndĩna mũgũnda ndatigĩirwo wa ĩka 20 na nĩ wĩna kĩrumi na nĩ ndĩ haha ngĩrĩa njahiko njugaga atĩrĩrĩ kamũndũ atangĩre kwendia kanini ake andũ rĩu ũkorwo wĩna kĩmũgũnda kĩnene no gĩtiragũteithia ndwendie kanini wake gũthũraga rĩrĩ wendie ũcirorie yake nĩguo nanda ĩyo nĩyo njĩra nĩtũkũria tondũ rĩu ningĩ nona o arĩa nao matigire irumi ici kĩrĩa monete nĩguo na njiguaga tĩri nĩ waragia icio tũgũithĩranĩrio wega nĩ mũthikabu wĩho reke ndĩmũige ta surprise ya gũkwarĩka nĩ wega no mũrie atĩrĩrĩ nĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ kĩa rũtũrĩko rĩ gĩtinyitaga mũndũ nĩ kũrĩ irumi cia rũtũrĩko kiu nakĩo nĩ kĩega nĩguo thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu no kahinda gaka wĩ moko-inĩ rĩu ma Kamau wa Gĩthĩnji tabarĩra-inĩ ya Rikiuma Ngo-Ini. Gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku Ngawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie igithia na Ngawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000 na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Ngawema Sacco, managing finances together. Roadshow ti roadshow ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega. Na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722264851 kana 0721133662. Kemuma Prosec Engineering marĩ haha gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana, na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ. Aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post ngũrani ta W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates,
W and Striners Insulators. Oho no makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mĩthemba yothe ya electrical products, mĩthemba yothe ya cable irĩ na mwaki na itarĩ, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani Showroom, nyũmba-inĩ ya Max Plaza, kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, kũrigania na Family Bank. No makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House, second floor, room number 204, off Luthuli Avenue, barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ Guest House, barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721-250-846 kana 0712-828-896. Nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosek. We mũini makĩria ũreyũkĩrĩria no koretwo ũgĩetha njĩra cia gũkũria brand yaku, ndũgatangĩke rĩngĩ amu Wega TV nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku o nginya gĩgĩkinya gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra ya gũthakĩra nyĩmbo ciaku, gũkũhe kanya ga kũheana rũgano rwaku na makĩria kwendia skiza tune ciaku ĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe yawe gwĩthondekera mbeca. Nĩguo kũgunĩka na kanya gaka, twandĩkĩre ndũmĩrĩri ya WhatsApp yambĩrĩirie na kiugo #JengaMsanii kũrĩ namba 0719767767. Nawe brand yaku ĩtambũrĩkane guothe. Wega TV, tunajenga wasanii. Mwĩroreri wa Wega TV wĩ wa bata na wa mwanya kũrĩ ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ, no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719767767 o rĩngĩ 0719767767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Dear parent, I know you are looking for a school where your child can learn, guaranteed overjob. A school that offers flexible fees payment plans. School of serious practical training. Welcome to Kasarani Catering College. Come and join the overcomers, super hoteliers, and hospitality gurus. Come and train food management, food production, hotel management, pastry, housekeeping, front office, bakery, and computer. Intake is on. Call us today for information and admission. 0721-429-839. You can also send us an email through info@kasaranicateringcollege.co.ke. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ.
Commandos, jina kubwa, Jenerali Kibochi. Watu hoye! Watavita damu
kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japan, kusomea udaktari. Stella wangu nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japan, kusomea udaktari. Stella wangu nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja. Nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja. Nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza gari langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye, ili apate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1992. Mwaka 1992 ndiyo ilikuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya. Nilikwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella. Nilikuwa na anko Kilinda uwanja wa ndege. Nilikuwa na injinia Njaunjoka na mkewe na watoto wake. Nilikuwa na Bazili Makulomba uwanja wa ndege. Nilikuwa na Pedesh Makamba Mamgangenyika Davida Kedu. Nilikuwa na Mandabro Muganga Wabaruga Kedu kwa Benikese. Ghafla ndege ilipotua Kenyatta uwanja wa ndege, Stella alishuka amebeba mtoto mikononi. Stella alishuka amebeba mtoto mikononi. Nyuma yake mchumba wake mfupi futi 4 Mjapani. Nilisikitika ndani ya moyo, nikakosa la kufanya. Nitamani nilie Kikamba, lakini sikijui. Kanibidi nilie Kijaluo, angati mango wajoa freshile. Nitamani nilie Kihindi, lakini sikijui. Nitamani nilie Kihindi, lakini sikijui. Ikanibidi nilie Kitaita, lugha ya baba na mama. Ikanibidi nilie Kitaita, peke manani bonye bada freshile. I love you Stella mami. Yo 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 yo, I love you Stella mami. Yo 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 yo, I love you Stella mami. Come back Stella, I still need you baby. Come back Stella, I still need you baby. Come back Stella, I still need you baby. Oh no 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 no, hey, oh yeah. Kama ni wewe injinia Njaunjoka, ungefanya nini? Kama ni wewe kijana Nixon, ungefanya nini? Kama ni wewe Gido, ungefanya nini? Ae.
Wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba. Yule si wako nami si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Le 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 lo. Hasira za nini we bwana, hasira za nini we bwana, wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba. Wako hayuko, wangu hayuko, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Le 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 lo, oh, oh, mama. Hasira za nini we bwana, hasira za nini we bwana, wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba. Wewe una wako nyumbani na mimi nina wangu nyumbani, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we bwana, sina makosa we bwana.